Mother's Day muthenya wa ira kwe mundu ringi ni muciari na njira ingi ndari ciana ciake we ni undu wa maundu matiganite ndari na mwana no he ciana areraga kwe mundu wina ciana ararera wika niyo twitaga single mothers ni kuri ungi urarera ciana ena muthuri no ndaraheo support kuri ungi urarera ciana ena muthuri no ndaraheo support tara kurora horo cio wa muciari mutumia na mathina maria kana challenges iria mutumia cio aragerera muthenya wa umuthi muciari mutumia ukoro na kiuria kana woni ndomira namba ite SMS kuthini wa studio ni igire inyanya kana 22488 no githi Facebook page ite ya Inoro TV ni ugutukora hau thini wa studio tena mutarani wega twa maundu megi horo wa mikaranirie na niwe twita counseling psychologist etagwo Dr. Susan Gitau ko we korona kiuria kana woni ajia gutuma tha icirike tombe tugire ndereti itu no nyambe nguria wi mwega uri okuo wega muno hindi aturike kware naye wanjirite urari Kirinyaga na Kirinyaga ira Kirinyaga ACK St Thomas Cathedral na provost wao maciambani maothe rari na thuri na marangenia muno maranjira we umuthi nduri mutumia wi speaker tondu tukwaria mathuri niguo na ndirakiuga thuri mathina mbere kwaraniria tondu ni tukimacindire muno kwe kindo turera gwa tiriri ateithwa arume tutie aragia inyo tumia ringiona mundu athie na ga challenge tarona maundu maria turaririo muthe tumia mekwiitururai atugerie gucaria kihonia no arume ngimoria ira hena mbe ya mutarani ucio tondu okiarie nawe keheri-ini gathina gake ndangenda kamenya kene andu arangi anyway ni tukihoro wa muthenya wa irorari mutumia muthenya wa muciari mutumia Mother's Day yeah what is your general kana thiyo ye muthenya tocio ni wega by the way gukungwira mothers kana manyina tondu nima na ni njiraga andu kaingi onawe onani ni misaga mai matha muno no ngikorwo na mundu ria ndari hakuhi nake muno ni mai father no kuma ria ndatwikire nyina wa mwana nyina wa andu ni ndamenyire mutumia ni arutaga wira munene muno ona gukua mwana ucio nda gatwika ningi no wa muciara no wa murera no ikaingi utigagwo nake athuri mwambagiria kuga ciana ni ciao riria arahota gukanyita guoko akahota gutangataga nake ndajoke njugia tumia na makiria muno kuma tene mutumia ni mumbe na njira ya magegania muno tondu no ahote kuruta mawira maingi muno maria muthuri atangihota kuruta koguo ni njuge ni wega kumukungwira na mutumia nake uria wi wira wake ndirenda urore micio the mutumia we menyete we yui ona kungikorwo muthuri wake ari murefi atia ciana ciake no nginya ciriumirira handu riu ni kuhingicanirwo ni gukorwo ringi muthuri waku ndari kuo ni murefi nawe ni uraruta wira koguo ciana ikaga mundu uria gukorwo agikotwo ati ne aracithingata kuria muci ciana icio kaingi ni ciukaga ikora tareke tuke haha muciari ni akoragwo na pressure o yothe either ni ndu wa mwana kana ciana ciake muciari ni agaga toro ni ndu wa ciana ciake muno no uria wagaga toro muno ni muciari wa mutumia ukora muthea ngorotete haha no mutumia ni arathikiria nginya ciana ciake ni arokira nginya tha 8 kurora tarijugwa nginya maciukagiria guthi gustwara kioro ni getha itigathugumia uriri ona taru tondu kiciria ndiraga nacio muno kuria gwitu wabici thikari ni cia cianari 80% ya andu aria moka kuria ni ciana wonaga atumia nio macirehaga no muthuri ukumwita rita riria kwagiri ona kauga riu ni nguka counseling ni moka riu riria kwagira to ni ona mwana ni ekatia ni agira koguo waroro kuna mutumia ri muciari wa mutumia ni atesekaga tondu we niwe wakuire mwana uyu nda umenye he uria mwetaino nake na kunyitano for 9 months kuma hau miaka yo kendari waikara nake wa muongithia miaka ingi ite kunyihira igana iri koguo mwana ucio mukuhaniririe muno na nigwenda athuri mamenyereria atumia maratetera ciana ciao ngwataniro iyo ya hakuhi muno ni ya bata muno na ni muteithitie nginya inyu athuri tondu mutumia ni onaga maundu maria muthuri atarahota kuona ma mwana wake na njira nguhirira kujira mutumia atanginya kurerera data yake in law muthuri eni koguo riu mundu amenye by the way daughters kureraga son and a future husband na ni ndemeraga atiriri iyo mathainiro na mungihitaniria ku muhigitio to ni aguciarire muthuri just for that fact okoro ndari maundu maingi urenda kumuhera gitio
muhe gitio ni tondu uyu uretanio nake ati Mr and Mrs Njoroge Githiji no anyita ni nyina ucio wa Githiji tonto kaginya mental health ya mutumia wa kiriu akirera ciana nikitebe teoria atiriri mutumia wena murigo munene gukira wa tene taru wewe ta akaria woman ukirigithania na mamu anyu kana ukirigithania ni ngirigithania na nyina amurokie kuria gwitu ngemwa mai mathari oho ni uria mutumia kwa hana na uria mami hana hena utiganu munene muno kimurigo muno mutumia wa tene mundu uria na wa muthumburaga muno ni muthuri wake kana ciana ciage gukuria aracirira akienda ciuke na gukorwo kuria itura-ini ringi ni urerwo nyina wa ng'ania kwa ithe wa ng'ania ciana tinjega umuthi uyu Githiji muciari uria wiho ndenda kwiyora rutani na aria tukiri grupu imwe ni uraruta wira ukona wira uyu ka diploma karega ku athomithio kana degree mushara ni ukwenda wongerereke nugetha ciana ciaku cirikareta mwarimu muthomu kanjura muthomu niguo koguo ni uguthi na mbere kuongerera mathomo ucoke wira-ini aikorwo ni ukwenda kuneneha nugetha mushara waku nenehe noguo marakuongerera mawira maingi na twita na githungu me responsibilities na witume ukionanie wi mutongoria umenya noguo ranoga na kunoga kuu nikuo ugikinya gwaku uria wonaga thuri tene tondu riu niguo atumia mahanite akingira gwake ona ndarenda ciana imwaririe arathia agakoma giti-ini pa ni kunoga koguo mwana ndarakwariria uria ugikorwo uhikite ni mundu tu na age oteyo nake ni munogu ciana icio riu ni irati guikiatha na nikio urona andu aingi magikinya muci twana twao turatengerera thimu tondu we ndurikuo riu wona oya thimu ni egukigana company ya thimu no mwana ucio murathimuranitwo njoke njuge mutumia wa riu na maundu maingi muno to ni urenda kuihanania na aria angi ukiri mawatho maingi marakigitira atumia na magaikirongoreria maundu ma atumia koguo atumia nao ni mambiririe kuigua ati ni nani ndigikorwo ndirarehe irio haha nawe ni urarehe tucuke tukorwo ati witwe niwe muthuri niwe kiongo guku riu handu haria turauga atiriri twaranirie wega muno makanitha-ini matura-ini nugetha tumenye tungiaga ndiki haha tungiaga guthii wega Githiji uria wonaga thi cia ruraya ihana niguo tugatuika andu makorwo matiramenyeka menaku tondu kuria ruraya atumia maigitwo mbere muno ona no iguaga andu ni maumaga guku mahikanitie mathita America UK Australia ukaigua andu acio ni matigana niki to mutumia thikuria ri ahingura maithori akoni uria hinyagiririo no ti kuhinyiririo he muturire wa Africa twagirirwo ni gukua taru he arata kwa njui muno me kuria Kansas na ni njui ni marenjerorera muthuri ucio ndie mugwetarito no ni aramenya tondu ndanathi kwao makandugira cabaci uria maikaraga nginya me kuu ruraya ni to uria maikaraga me guku no ni ukuona nginya mutungatiri wauma guku na mutumia wake mathi ruraya ni matigana niki na no ikirikaniro mutumia ucio nake niki na ni uyu horo wa Proverbs 31 koguo ni tukwenda twambiririe kwiyariria na kwariria manyina ya manini nugetha tumamente kana tumahe mentorship nugetha mahote gukura na gukuria ciana ciao wega riu na mundu aragibatara gwithia America kana guthina kuu ni undu wa thimu kana technology ira yikuo ni turakofia muno maundu ma mirerere ya na kuja mirerere ya kuhe ciana citu itha hinya muingi no ona tari turoka hau ri tuyurie tiriri muciari uyu ri pressure no ni rathukia mental health yake pressure ni ya gukorwo atiriri ndina mwana ndirarera ndina muthuri ndirihe gya kuria ndina wira-ini na ndina githomo na ndina kanitha na society no irajeterera maundu mangi maingi mutumia maundu ma mothe nekota gukua murigo uyu wothe nekota gukua riu nikironire World Health Organization orori mwaka wa 2019 ira ugire burnout ikirwo haria ta murimu wa meciria na murimu wa mwiri kunoga meciria na nikabonoge undu ungi no ndukanoge meciria burnout ni njuru muno tondu mundu agakumimenya no mimenyaga na kunoga hingo ciothe uraigua ni unogereire undu uri ungi ni wiguaga ni urarakario ni mawira maria mothe ureka nginya uciari no reri ucio waku muthuru waku agakurakaria ciana itura kanitha yani ugatuika mundu hana ta wina depression no kiria kikite muturiri-ini waku uthiuti onogete ukaga kanya ga kuhuruka na ukimenye mutumia na makiria muno aya young mothers urokira ringi rucini ukahariria ciana ni ciathie thukuru undu uyu urawika na ni urona riu turathoma
ciana citu irathoma turakorwo na thiku nini muno ya cia gukorwo ati ikihuruka ndurokira gucihariria taya mena twana tunini twa kuma miaka iyo 3 gukinya miaka 10 andu acio ni manogaga muno na ni ngwenda athuri mamenye atirisi agikorwo mwina twana tunini uguo tafadhali ambiriria guteithia mutumia waku kwanja riria mundu wa wira ora witu wa wira ora ambiriria guteithia mutumia waku tondu kiria mekaga meguguthukiria ciana icio ciaku tondu mundu wina burnout marakara make makorwo me manarua muno koguo ni ekugutha mwana ni ekumuruma na kiria reka ni kuhotomia mwana ucio na rucio ni akaririo ni mwana ucio ni ndu wa pressure ici cieko ni rakora ringi muciari ni araremwo ni kwariria mwana wake wega agakorwo mwana ndara areciria mwana me hamwe no mwana arathio akimwehagirira ona go muratindania na mwana nginya no urathi kumucerera thukuru nginya no uramutwara kanitha nginya no kureihaniria kuria mureihaniria ni ta thina iguru no how physically ni wega aciari mamenye kaundu kau ni gakoragwo keho tumitaga ni ta artificial relationship yani ni relationship kana ni ngwataniro itariho tondu we ureciria wagurira mwana waku mafuku wamugurira kiria giothe arabatara wamutwara thukuru ati undu ucio ni muiganu no gakena muno ona no uthio kigambaga muno mwana wakwa akoragwo mutheru muno uniform ndaringatwo thukuru naki no haha korwo twicirania thaa ici na twambiririe kwiyuria ciuria ungiigua ni urahanga mwana waku ugu ukaigua he kandu muraigua muraihaniririe umenye mutiri hamwe tondu mundu ni mwiri meciria na roho na riu umenye uhoro wa spiritual iyo awareness ni andu aingi matamiri ati no uhote gu sense ati uyu tutiri hamwe no tundu tumwerie ona ti twakwirwo ndirenda muciari amenye mwana wake wa muhea tu uhoro twake tuthiri twake no ni akinya handu ni atiga gukwiraga no anyita kana wewe muciari kuria wa mutumia tondu niturenda kwariria muno manyi na maitu ukona na ciana ciothe mundu uria ciheaga uhoro muno ni nyina no ukona we ni wambiriria kurugu mambiriria guthi kwi baba wao tambiriria kwiyuria ciuria haya niki gitumaga muciari kana wa mutumia niwe wiraga mwana wake maundu maria moru kiwa kwira hera ukahanda ngari ino we ha yani undu uria wothe moru mwana ukimuria ungeria mwana munini thaisha kwira maundu maria moru anerwo ni mamu wao riu mutumia ni ndirakwira yo ni issue ya mental health matondu gutire hindi ungiruma mwana waku ndangarira niwe wa muciarire ti hindi ungimwita funda murimu aturite muciarire agwita ng'ombe ri umwire uyi mami ni ndegacau exactly no kaingire atumia uria nyonete ri na atumia mureke twario mundu wahetirio ni muthuri waku kana kuria wira-ini ni boss kana kuria kungi tiga gutwaririria mwana waku tondu ni mukorano na tutikarora waris executive director wa naku undu karoro kana we mutarani wega ta ndagitari Susan tukarora kiria warera no nducio niguo unjikiraga kiha githii. What is the biggest challenge kuri mutumia uyu modern mother wa muthi challenge niki kimugiaga muno meciria maundu ni maingi kwanja guikara wega niguo aciari ateneri angabatiana gataithwi we ni urenda umuthi gutwara ngari njega kana kugurirwo ngari njega ni urenda guikara nyumba na ugacenjagia uria guikaire tariu kwanyu ngikora mamu wanyu na ringi ni kumufusu mamufusire gucenjia iti na kiria kingi no this modern mother ni aragio ni muturire wa riu pressure ya muturire koguo gatuika ati we kaingio na ni urenda kwiringithania na andu aria angi na reke ngwire gutiri hindi ugaikara muturire wene na atumia ni ngwenda ndimwire muno muthuri waku uguo ana na gikiro kiria mukinyite hau niho ari tiga gutinda ukimwira ati na ithe wa ng'ang'a no uria makite ne na miaka yo na minini gugukira endanei tondu na wathuri ni ndironire gathina kamwe na ndirakenire muno ni undu wa St Thomas Cathedral kuria Kirugoya kunjita twaranirie tunathuri atheri atara marega gatia ndo kugo marajira ndi mahethiri cia tumia na ndirake mahe mo ina marake na muno na matiramenyaga marambiririe kurora thaa marauga yani waria mathaa matatu na marahete ithaa riri rimwe no aroro kona atiriri athuri ni mendete wega muno na atumia mamenye athuri matiendaga mici ya wegwe no ithu atumia neke ngwire tondu ndi mu Kristiano na ndi muhonoku ni jitigirite Jehova Proverbs 31 neama no undu uria wi no gwatigithiji ni ukorwo we uria warerirwo ni mami wanyu we nawe ndwarerirwo kuhiukia mutumia ta ucio
koguo atumia mari ona thina wa kuregwo rejection ni tondu ni matuika empowered kwina thina wa kwaga ku understand na ha niho turira athuri atiriri mwinyihiei na inyu muthome niki tondu muthuri ni njitikitie na niguo njui niwe next uhoro wa the next family thini wa thino muthuri niwe next to God koguo hindi yo niwe wagiru ni gukorwo akionia family yake turathie ku cioneki cia family ni muthuri no muthi uyu ri mutumia arekereirio akarekererio agakorwo ni worauga ihinda ni ria kinya ria gwaka athuri mathire ku ihinda ni ria kinya ria mwana witu anga gwikwo atia mutumia na ru haha niho ndirona ugwati na ira ni turaririe muno na athuri acio na ndirama challenge tondu maraugire ru the othe ri mutumia ri arabangirwo kigina giake muyuthi kigina giake no ni tondu mutumia ni endaga kuinwo no muthi uyu ingikuria andu aria maikaraga haria haratarwo mbeca na budget ni atumia kana ni athuri ni athuri ni mambiririe kubangira athuri niki tondu mutumia uyu ri watuika mwega ri aikara wega rera ciana wega ri ni marathio kuona ni matigana na matigana niki tondu ni wona murigo ni tawe waguithirio ni ngwenda kwira muthuri wothe uranjindorera mutumia waku agiteithika na niwe kaingi ni nyumurihaga fees icio magathoma ni inyu mumateithagia makona mawira manene tondu ginya interview mumekithagia nyumba by the way athuri nio mekithagia atumia o nyumba rihaso na akamwikira kahinya kangi ndagetigire agathia kahituka interview mwashoka mwatigana nake niki ni kuonania heka undu mutumia uyu agirirwo ni kumenya ati ndanacenjia gutuika nyina wa andu na ndanacenjia gutuika mutumia wa ng'ania nake muthuri ni agirirwo ni kumenya aikorwo mutumia wako ne guthia tuikite empowered heto undu tumwe tumitaga opportunity cost ati heto undu tumwe turiaga na no ginya tumenye ta family tuikarage thi tukamenya gwika atia kwaraniria ni tondu tari wake hikia ndagitari taniri twari uira wa mari ni njitiro citizen tene muno koguo ria rucini urenda tukuruka muringitiga keno rugari muno ri ni njukirire njukeku guku itwagirirwo ni ku understand yagikorwo rutaga wira guku tani ntuge ndutaga wira guku thijio kinya guku kenda na dai 11 niguo tatararu ni mutumia waku riu tuhuthire kiria ya Joan Joan ni mutumia wa mundu riu ta njira thaa icio aroka ri muthuri ekugeku nduranyita uhoro ucio riu ri Joan ni na wira niguo athomeire ri agakinya haha ri urenda atware tugithomo kiugio haya riu ri nona arokira agatiga muthuri toro tondu muthuri ri nona muthuri ri ngiwira ake ari thitha igiri riu hana wanyita na ndia ndauga atiriri andu ni mendane na macayanire githi matiatiga mwana kuria ni uri gikiuria mwana uthio mudrop thukuru 10 ndungihota koguo muthuri waku uyu urauma thaa icio igiriri ni arute wira ucio ateku chances cia kuhariria mwana atware thukuru ni hai no mena mundu wa wira ni meko afford ni ekumenya tundu turia ngika tondu mwarekererie nake mundu wa wira mwana wanyu ucio niwe agetaga nyina kana kihia atumia marainuka hwaine maga ukona mundu nginya uri areka maundu karigwo ka no mutumia uria wahikirie kana ki ukona ni ara shout ukona ni araruma kila mundu ukona nginya thimu ira arahurirwo ramiariria na kuja balcony ya kirumanaga arshautite ukona ni nginya igirakiriraga ni maundu turerorera tukona tondu nginya wira iniri mutumia uri ringi ni uramutuma aigue guilty ati ni atigire mwana atahariirie aigue guilty ndarakurugira thiku ici ndarakurehera irio haria metha-ini kuria na kuwira iniri agitua concentrate wira iniri ni araririkana uri umwirire kuria mucii kana akaririkana uhoro wa ciana ciake bosi yo nake ndaramu understand by the way ndire ndorore atumia ingi anini ni marathi makaregister high blood pressure na undu ucio wina ugwati kana merimu ino tumitaga lifestyle no ti lifestyle ni ya stress uhoro wa kugia na sukari uthi wambiririe kuona ni magite na panic attacks na anxiety nene muno thiu marone wone ni magite work of family related depression ati maundu maria we makureheire magigi muturire-ini waku nginya ugima wa mwiri ni maundu maigi family koguo ni tukwenda twariririe mutumia ucio na ngwaririe ngwiria atiriri ona mangiuka mariku menyerera gatongoria angana ni tugukira bosses matie kuhuragira atumia thimu
7 after 7 ona nĩ ciake. Let me tell you one thing, na nĩ ngwenda ngũhe hinya we na arutwo akwa nĩ ndĩmeraga ũguo nginya kũrĩa Nazareth. Ngwĩra ũngĩona ngĩoya gathimũ gaku ũtukũ we nĩ ndakwenda kana ndagwĩciria tondũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnjarĩria thaa 2 nginya thaa 11 no nĩwona andũ aingĩ ũngĩrora mĩtũrĩre mĩingĩ tũrakua mawĩra maitũ mũciĩ. Rĩu kaingĩ ũrathiĩ ũgakora mĩciĩ mũtũ nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ nĩ mathĩna maingĩ mũno. Ĩthĩ ndarĩ wĩra nĩ career woman na rĩngĩ ũgakora nĩ lecturer tawe nena wĩra arutaga. Rĩu arandĩkĩrwo message nĩ mũnene wake thaa 2 mũracokanĩria kaũndũ gĩa gwĩkĩkĩte mũthenya. Mũrutwo nĩ arakwĩra niĩ ndaga marks ciakwa. Mũrutwo ngene he kĩndũ arenda na your son ehana arenda attention na mũthuri ehana arenda attention na nĩ ũrani your own time na nĩ ũrani your social life. Mũtumia nĩ ekwata kũ manage maũndũ ma mothe ategũtuĩkana kana kĩmwe gĩtegũthũka. Haha nĩho tugaga wĩbange. Waingĩra gwaku nyũmba andũ arĩa very important a bata mũno nĩ mũthuri waku okorwo wĩ nake na ciana ciaku. Okorwo ndũkĩrĩ na mũthuri ciana ciaku nĩ very important. Na nĩcio priority yaku hĩndĩ ya nyũmba. No menye kwanja mũtumia single ũngĩaga gwĩbanga wĩtungumania na ciana icio ciaku nĩ ũgaciaga. Kana ũyũ mũtige nĩ kũrĩ mũtumia wa ndigwa na rĩngĩ atigirwo tene onake nĩ ngwenda kwĩra mũtumia wĩbange. Nĩkĩ thimũ ĩyo yaku ũngĩkĩra do not disturb mekũhũra nĩ ũkamenya nĩ amekũhũrĩte kana bakangi tarũ niĩ nĩ ndĩkana bakangi ga Safaricom atĩ ingĩgekĩra harĩa divert ĩtondũ tarũ wĩra ũyũ witũ naguo no mũritũ no gũthikĩrie ndwanjĩtĩte hĩndĩ ĩno ndoka ndauma South Africa no anjĩtĩte twarĩrĩrie gũkũ ũhoro wa maũndũ ma marakara gĩkwĩra ma mwana witũ ndirĩ ndakwĩra aca no ndakwĩririe atĩa tiriu ndĩ mũno gũtikane ndarikana wanjĩrire ma nĩ hĩndĩ wa na Trevor rĩrĩa anjĩtire nginya Citizen anjĩrire ũkatuona nĩ ngwĩkĩrĩte poster tondũ we maũndũ marĩa waragia ndũngĩcina bũrũri ona ikorwo ndiri handũ gaturwa ngoragwo gũkũ nĩ kariũka hĩndĩ ya mwathani anjĩraga we ona ũngĩaria waria atĩa ndũngĩcina kĩ bũrũri ũka na ndahurũkire tu o wa kerĩ ningĩ Jeff nĩ ũyũ tũgĩũka nyingĩ kwarĩrĩria na nĩ mahari na bata gũka tondũ mũtumia ũyũ ũtwarĩ nake ũyũ wĩtagwo Roslyn na Sena rĩu no tũratwarana nake atĩ nũgetha andũ mangĩkaga kũmenya ũrĩa Shakahora affectite mũno na nĩ atumia mũno tondũ imagine atumia acio taru marathire nĩ maraki rescueirwo maragĩtwarwo handũ mũtumia ũcio rĩrĩa agokĩra hakiri ciake icokane wega rĩ aririkane ciana ciake nĩ ciakuire eha na mwana gũciara ekengwire gĩthĩnji ũguo tondũ tarĩu nĩ ndamenyire mũciari nĩ wa bata na ngĩambĩrĩria kwenda maitũ mũno tondũ twarĩ aingĩ mũno ithuĩ mũno gwitũ kamwe wage ũguo wambĩrĩria kwĩyũria nĩ gaka ndĩ kamwe na kũgia ũguo nginya ũgĩgakarera kaingĩrĩre nathari nĩ wanyita maitũ ici twana aciaraga stairs nĩ ta tũkoroba ũguo ngĩambĩrĩria kũmiss my mother mũno na nĩ ũgwati atĩ andũ amwe tũtiendete maitũ aitũ tondũ rĩmwe tũtimandastandaga manegenaga nĩ ũguo ũrona burnout nĩ onao nĩ matigagĩrwo mĩrigo tene baba wanyu agathiĩ agaikara Nairobi na kwanja thuri atene mũndũ okagĩra mũrĩu na ndarĩ kĩndũ oka nakĩo kahũa karĩhwo ndarĩ kĩndũ oka nakĩo mũtumia nĩ wakuire mũrigo ũcio mũnene mũno na akamũkuithia tondũ mũgũthi mũrĩme kwang'ania mũrĩme mabuti mũrĩhwo mũgũthi mũtue kahũa niĩ nĩ nduĩte kahũa gĩthĩnji tũhanaine kwa wabeni thĩka kwa wabeni nĩ ndiga gũkĩrĩrwo na thena niĩ nduĩte kahũa mũno kugwa tũrakahũa nĩ kwarĩ kahũa kega mũno rĩu gũtirĩ kũu nĩ andũ makĩte rĩu makĩte rĩu maitũ wonaga okĩra tondũ nake ti kwenda mũthee wake nĩ gũkĩrwara arwarire wonaga mamũbangĩirwo wĩra biũ koguo mũtumia onaga tenerĩ arĩ o kaũndũ gake nĩ wonaga nĩ mwabangagĩrwo nginya ũrĩa by the way etagwo mama Safi kũrĩa Kĩandutu nĩ mwabangagĩrwo nginya we njutĩ ya Susan ya kũgĩra mĩcogi tondũ twendagia mĩcogi nĩ mĩtũ ngingo cia kĩrĩa mĩcono ya ngũkũ ya ngũkũ mĩcogi ti mĩcono mĩcono nĩ ngũkũ ĩyo ĩtarĩ kĩrĩa mũcogi rĩ ĩtũtigithiaga tũkarenga ngũkũ ngingo rĩu haya hatigĩtigwo kĩnyama gĩcuhĩte rĩu kĩu twekeraga waru na tũbiribiri ũkera mũndũ wa tũbiribiri agekĩrĩrwo tũkendia nĩ ta mĩtura ya kĩrĩa I get ona icio ndũĩ rĩo oka gwakwa nĩ gakũrugĩra rĩu nĩ twarĩ njutĩ na my mother nĩ waigua na ciana ici ciake na mũthuri wake nĩ mũrwaru na irĩtu wake nĩ mongerera ciana koguo arĩ na ciana 14 nyũmba gwake na ndĩrakũra gũtirĩ mũndũ gwitũ ũngĩũka nginya anake as we are talking moĩ nginya kũruga mũno ũngĩũka kaingĩ marĩ iki no he atumia nĩ nyonaga magĩtua
mwe nginya guthondeka nyumba ni atheru muno no hena atumia nyora waikarite hau betwite ngerekereria angĩtigwo ika gũtingĩrarĩrwo gũtirĩ wĩra atarutaga na kũrugira ciana ciake koguo modern mother rĩ ona akĩrutaga wĩra wake wakaria he maũndũ arendwo skills arendwo a pass over kwĩ ciana ciake other than nginya kũmarera rĩ nĩarendwo ama mold koguo no nginya wanjĩra wĩtagote gwĩbanga nĩ gwĩbanga tondũ mwana waku rĩ no ũrore ithe ũkona nĩ ahĩngĩcanĩirwo na nĩ mwana wa kahĩĩ na nĩkĩo ndĩrarĩirie kanitha ira ndĩramera twakire makoroba manene nĩ twakire projects nyingĩ mũno no twaga gwaka ciana citũ icio kanitha igakorwo ihana cia rũraya tuthiaga tũkarĩha rũraya kũingĩra kanitha ĩna magold kũu tarĩu kwĩ nene ĩkũrĩa gwĩtagwo Cologne kũrĩa Germany mũhaicaga mũkahaica igũrũ nginya ũkaigua guoya no yarĩ kanitha nene mũno no nĩ museum koguo Africa tũkorwo twĩ mbere tucenjie kanitha gwitũ gũtuĩke nĩ kũndũ gwa gũthiaga ũgakena tondũ nĩ mũrarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ mĩtũrĩre yanyu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ harĩa kanitha mbere wĩ mũtongoria na gwaku nĩ kũgũire ciana ciaku nĩ ciagire njĩra nĩcio inyuire mũno he kaũndũ gatarathiĩ wega na kwenda gũkwĩra ũhoro wa mũtumia mũciari mũtumia no ehie mũno angĩkorwo nĩ aracuka ithe wa ciana ikĩiguaga na ciana ciake urahitia muno haya heke ũndũ gwetire atĩ na mũtumia ũyũ agĩkaga maũndũ maya mothe ona agĩbangaga rĩ no nginya amenyerere gatongoria ta twĩre mũtumia ũyũ modern mother ekũmenyerera atĩa ũgima wake wa meciria na ndagathũkie anywhere tondũ anga mũciĩ wa haragana kana gwathũkana rĩ nĩwe worotagwo aya no mũtumia nĩkĩeragwo akaga mũciĩ wake na moko make na akamomora na kanua gake na moko kanua na moko kanua nĩko mũtugagĩra mũno ũndũ wa mbere amba wĩmenye atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa mbũi-rĩ nĩ mawĩra marĩkũ ndĩnamo ta mũciari thaa ici wa mũtumia nĩ thomaga nĩ thomithagia nĩ njĩkaga counseling nĩ nemagia kũndũ ndĩna mũgũnda wakwa ndĩna ng'ombe ciakwa ndĩna mbũri mawĩra mau maku mothe ta mandĩke handũ na arĩa matoĩ gũkĩandĩka-rĩ mandĩke hakiri-inĩ nĩ ũmo gũcoka wĩyũrie atĩrĩrĩ mawĩra maya makwa ndĩrĩmarutaga atĩa koguo nĩ ũkwambĩrĩria kuga rĩngĩ rũcinĩ ndirũkagĩra ngekona tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata gĩthĩnji gũkorwo atĩ mũndũ nĩ areka atĩrĩrĩ kuga atĩ thaa ici gwĩka ũũ no ũũ hakiri ciaku no gũithia ihorerete na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa thukuru ciana inyitaga ikaga kũnyita mũciĩ tondũ cukuru kwĩna timetable kwĩna program atĩ mũndũ nĩ ugaga lesson ya mbere Monday nĩ gĩthũngũ hakiri citũ ũrĩa cibangĩtwo nĩ Ngai nĩ cia gũbanga maũndũ na gũikara hena mũba na nĩkĩo wonaga rĩmwe maũndũ mangĩthũka na maharagane mũndũ ona akĩharaganaga koguo nĩ wega amenye eyũria atĩrĩrĩ ndĩrĩhurũkaga rĩ nĩwanyita nĩrĩ ũrĩhurũkaga ona arĩa matindaga mũciĩ arĩa twĩtaga stay home moms arĩa makoragwo matirutaga wĩra maikaraga mũciĩ thondeka mathaa maku ma kũhurũka na kũhurũka ti gũthi social media tondũ thimũ ĩno nayo nĩ irathiĩ ĩgathũkia gũkũ hakiri tondũ gũtirĩ TikTok ũtangĩona mũthenya mũgima na atumia nĩ magĩthiĩte gũkũ mũno onakorwo athuri mũkĩrĩ okuo mũndũ nĩ amenye atĩ kũhurũka nĩ kũhurũka ũguo ũhorerete hatarĩ ũndũ ũreciria onakorwo nĩ ithaa rĩmwe na makĩria mũno kũrĩa macagi-inĩ mũndũ arĩkia kũrĩa ndakĩrutire wĩra mũritũ ũkĩrĩte arĩkia kũrĩa nĩ athiĩ akome harĩa gwake mũciĩ ahorere ũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na arata ma gũgũteithia acio tũmetaga arata arĩa matarĩ a poison non toxic friendship nĩgetha ũkamenya no ingĩarĩria ndakũnduta nguo ndekũruta gwakwa nja nĩgetha akandeithia rĩrĩa gwakwa kweha njoke njugie atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna mũthuri nĩ atĩ mũthuri wake mũrata athuri nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ raithi mũno kũndiri nao ĩra nĩ ndĩraumire kũu Kĩrĩnyaga ngethete mũno wanjĩra ũrarĩ mathaa matatũ marakũrĩka ndeka ciathira na ihenya na gũtirĩ ũracũngaga no ũrĩa ũracũnga nĩ kũhũna tondũ tũrarĩte mũno ngamũkĩria kairĩtu karĩa karakwĩrorera kanini karenda kũingĩra into motherhood is it challenging no kaigue guoya nĩ kena rĩrĩ kena right ya kũigua guoya kũingĩra into motherhood rĩu haha nĩho maratũbatara tondũ nĩ tũgũka tũmateithie tondũ gũtirĩ ũndũ tũtoĩ atarani ndũgetigĩre kwanja na niĩ nĩ ndĩrenda airĩtu korwo kwahoteka narĩ korwo nĩ ndoĩ ũrĩa ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũngĩgĩa twana twaku tuothe kũngĩhoteka ũtanakinyia 30 nĩgetha ũkorwo na
na hinya wa guturira tondu wakinya miaka ta itu na 50 kuongerera kukimarera gukaga ni thina ithuru tunogaga tene no ruwi munini ndukota ni ukuhota ginya kumabanga narua muno na gwika maundu narua muno koguo kungihoteka na mugikuyu ndari murigi taru maitu itu gwiciria tondu ndagithomire ri ni ambirie kugia twana tene na ndirakwirwo na agikua ni mutumia wari na hinya muno koguo ni ngwenda kuga atumia aya akuruta ithui tuiritu tutu nini mutigatwitigire ukagai tukaraniria tugakimwiraga uria kuri na inyu atumia aria Ngai ahete miaka na kamuhe ugi kana iria twitaga wisdom tutigatiganirie atumia aya nini tondu ginya kanitha-ini tuona magiteseka na ureke njokie ngatho ni kanitha wi haria Thika wa Krisco kanitha wa Krisco umathondekeire horo nene teno njega muno haria ati mwana uguka ukongithia mwana waku nyamu iria itagwo wanu wi mira ni uraigua uria kuria kurathi na mbere na ni urona tondu nduri ungi mawira-ini nakuo ni mekwenda modern mother uyu athondekerwo undu angihota guikaraga na mwana wake tondu kuri andu amwe matendaga gwiciria ati ginya marakuona ukuwite nda makaigua guoya marona uria profit iguthie thi reke twicirie tutingiuraga our next generation koguo uyu young mother aiciririo ginya wira-ini turahota kumurora ari gukona kama no akwira ni kuri handu ha mutumia wina kana etiguo Kamau goko ni kuri mother's room ati wina kana ri tariu Joan angigira kana goko ri na rifosa gutia kana mucie rikaga agaikara na kick na koguko muyetu wake wa wirora riu ucio niguo rungikora riu hau mwicirie next riu media tumwendete muno mugie na aria metagwo caregivers maikare ha taru heka mucie ngoragwo ngiteithiriria muno getagwo pendekezo ritu kena haria Gurifa kuu ni tuoyaga teenage mothers tondu ringi mwana uyu ageire kana munini na ni eguka turenda tumuthomithie ni turenda kumuteithia meciria tukoragwo twina caregivers aria mararora ciana ici kairitu gaka tugigathomithia haria tugigateithia haria hena mundu urarora mwana na mahinda maguka kuongithia reke twendane na makiria muno umenye tene ithu twagia ciana tukarererwo ni amaitu niguo muthe maitu wanywiha koguo ni urarera mwana ndirigwo Kamau ati urakora atiriri cece TikTok mami TikTok na mwana TikTok rona ugutigira mwana nyumba ya karigithia ni tu orai thank you Kamau na kiuria kwi Wambui witu ni ndu wa matha no ndimugeithirie tu ndagitari Susan Wambui Gitau ni mamarito wako na wageithika ndageithika muno Kamau witu ndimeta Kamau witu githiji kana Njoroge witu na ngakena Joan witu Joan andiraigua ni arahurwo haro ati tondono citizen yakiro mutarani uria waku na ni matumite kuraihu na Joan na tiga Joan Inoro na Kinyugo Karo Kinyugo na Joan acio ni kuria mumanetie rwanyu ndingiaria na Inoro rikiambia twakiambaniririo hamwe tuhe namba yaku ni ndu wa mundu wa thikiriria twaria na ringi ni agakanyaga no ende kwaraniria nawe one on one tondu kuria tondu tagegweta ha thimu-ini ona mamwe ndamage depression tondu nacio anini maragia postnatal depression muno namba yakwa ni 0722 367619 0722367619 na nigoragwo na YouTube channel kwiiturura na Ndagitari Susan Gitau kana aria moe githungu kimoni mugithie Dr. Susan Gitau mugakiona tu YouTube tugandu guthia TikTok igagutheki ugacoka ugatigwo wina kiha na wi murwaru asante thank you tuma na Dr. Susan Wambui Gitau o ni mutarani wega tu na tukaragire maundu megi uhoro wa modern motherhood kana mutumia muciari wa ihinda riri mathina maria mothe ena mona challenges iria imungetheire no hekio kimwe ndainukia nakio ati mutumia ucio arendo ahote gwibanga amenya ni muciari ni muruti wa wira ni ari fatarikana kundu kuingi agibanga wega maundu make ati andu mangihingicana na atire handu angire mone gwika uria areka ona nginya kuongerera githomo tonjuraga wa githinji gucokere na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu kama ndiramenya muthi arenda guthiko umuthi ndio guko gukoro kuria bara ino nene ona bara ichi nene express ni kuo gukorwo ngirora uria kurathi na mbere no ndaigua wera Joan he handu agirehekana ni kule mother's room goko ru aria guciara me kunya mbere hau ri ne fresh na nyox na magikorerere mandikirwa acio kiangiva asante
muthenya wa gatatu tariki 17 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30